manakura kwendita twananaga tondu riri ungiuga wina solution na solution iyo ta ne guteithia Wanjiku nawe ne guteithia kura magana meriri ni gukira mundu akiraga na niguo president araugire hombe atiriri rekei andu marute wira matige siasa matige siasa marute wira hau ha majani na ha kahwa ni uretikirie uguo aroigire ni ndiretikirie tondu riri ucio ni mundu twahire kura citu na tukumwe entrust na tuna taramenya uria arenda gwika nitona ne aramenya uria arenda gwika na kuhindi ugikona na kihi gwaku mucii kana mwanake gwaku mucii akugie no muhuri ukimucokagia na ki na mucii ndungimuhura athie biu no akinyire handu agikio na mwano agitwika murogi ni araroga nyina na ne arakuroga ri ucio ni ikagio na ki na athie biu no ayangi mahuragwo maicokagio na ki na mucii riu wiko wina kihi kinanu o weka undu gigoka igathinja mburi weka na ni ciaku weka undu igathinja ng'ombe geka undu gikuga ni gikuhura mutimia waku kihi kiu riu athuri ni mecira na athuri ni mari wira muritu wa kuhoreria kiundu ta kiu na kiundu kiu ni githe tutionaga guku tukaremwo ni guthira university way every Friday ukona gutiri wira urarutika andu angi nao makeyunga makoga na ithu business community turathukirio wira iyo githe ti bara riu reality ya guku Kenya ri kuhindi endaga maundu drastic wagita mwanake wakimwira mwanake no woka utuire urega indo ciakwa okay rehe indumere anene muthinjire hambe ari no gikuiga coke kauga atiriri ngoma ri inanagio ni gwikatia ni guthinjiro koguo handu hau ri reke twambe tuone no ni njui aekondi na kiguni hari Wanjiku ndikatia ndithi through tari warora uhoro ucio wa magoti na specialized courts ri kurathiite wega muno kwa igoti tari ya Nyeri gutire na backlog ginya court of appeal wacoka wakinya handu andu ni macagurwo mathi judiciary gwatuika ati hatia na wigiriki wa kuigana andu acio magicagura kuri na andu mena ungumania hau na munene wa bururi ni uyu uguo na ni arega wakirigwa atiriri andu acio magicagurwo ri kai kuri andu marahenia munene no nywe mwashimwa nona hena thina na andu aria tucagurite nio mena problem wa kuruta wira na ujokiria atiriri mutongoria wa bururi ni arakimwetire na aramwira uria araugire na arakiuga ni gucoka athie o county ni hari handu mugiaga na kanya mwita atongoria aria muthuraneirio nake mugaikara handu keheri-ini mukauga maya nimo maundu maria twinamo ng'ania MP thie utware maundu maya utware president umwe u niguo turenda ndirenda kugweta atiriri mbere nyambe njuge twina thina wa andu aria marageria kwiyagiria thiini wa bururi uyu na njira ya kwenda gutua atongoria aria mathuritwo matiraruta wira and I want to be very clear on that orumeko no ni utugikaranite nake wenda kuga atiriri marate advantage ya miario ria yaririo ni mugathe Uhuru matambite kumenya we aminaga atia kuma riria twathurirwo Nderitu ni turakora kwihindi twambiriirie wega muno na twaikaraga thi o mundu akauga kana tugagia na gaikaro ga ithu yenyewe gakuga kiundu kiria mundu angienda na twakiendire na kuandika o mundu kabuku gake and I want to be very clear no ako ni kwenda copy oke gwakwa ndimwe copy o mundu constituency gutiri mundu utaugire uria arenda gwake gwiko kabuku kau tukinyitania mabuku macio mothe county ciothe cia Mount Kenya ikiheano State House kugu ngithi kuni gukora maundu mamwe ni gukora ko ni ruta mucere tugitio na tukiheana no cio ni uhoro wiho na twaheanire Nyeri kwa PC kwa regional commissioner hedio ni twaheanire o mundu copy yake na nigetha undu uyu ukiario king'ang'a-ini ri andu mamenye uria marekatia kwarire hindi iyo makiria ma mwaka ni ngurikana ria thoko ya Karatina ya hingura thoko ya Karatina ke hingura mbere ya mugathe president athiite thoko ambire gucemania na ithuĩ Nyeri na nirio twaheanirio mundu copy yake akoni ta mucere ngiuga mathina ma mucere ndenda kumarutia na cap 347 kwamba kumigarura nigetha tuge na watho mweru tutige watho wa mumbeberu iyo ni ekikire
ngiuga horo wa mucere twina thina tondu handu horia mbembe iguragwo ni thirikari igathondeka mathogora mucere tutirakoretwo na mbeca ta iriku ku implement nyamu twitaga legal notice number 15 of 2015 mwaka uyu nirio nayo iraingirire na riu turari uguo ni heto ciringi ni tuheto ciringi milioni 200 maguka mweya nigetha uhote kugura mucere nigetha tu stabilize ki mwere o thiini wa nyamu iyo tuya tukiaria horo wa fertilizer tukiuga fertilizer ithu tutia go subsidize fertilizer tuendagirio fertilizer ni broker iria cia turehere ingi marathi magatukania na coka makarehe production nange gaikorwo njega riu ni hindi thirikari iraugire ni kwambiria cycle ya fertilizer iri o thiini wa nyamu iriku nyamu iyo turacoka turauga horo wa migunda andu amwe ya kuma o hindi ya mumbembero matire mau ni migunda matire taito matire document umuthi mundu angienda mbeca no athire gwi Shairok koguo marandi road maingi ma mucere makoragwo Nairobi handu ha ukorwo kundu kuriku na nikio wonaga nginya development ni murari muthenya ungi murauga nginya cioro tutire ingikioneka atia aikorwo mugunda riu akorwo families irathi karuta wira asif ni andiko ni riba mara provide mwene mugunda ari o Nairobi iriku riu ni hindi uhoro cio naguo thirikari ireka atia riu ria mundu to aikara thi haha ici guti undu ureko nderitu na ningwenda gucokera tariu radio ringi mujumbe wake no ukorwo arite raini kwa minister wa barabara etereire kumuona uyu nake aramucambiria handu hariku asivue angiingira ho abotige wakiri teke tukuria atiriri he kamurita twendaga gucemania kana wega inywa thuri amburi murute ona inywe wera wanyu hari njenga ikiro kwari na muthamaki kwari njamba na kwari na ki na gitonga murute wera uri wanyu tondu rimwe nituona ta muhuraga o ruhi na ndari uguo itekobucia o ruhi mwe muhuraga kwauma njenga maundu rami mukaragia uria kwagirire atiriri ni mucemanagia ta andu aria mathuritwo tuthu tondu hena andu marauga atiriri niki kingi ari mbere ya kiria kingi ni gucemania njenga na aria mathuritwo mukaheana agenda cianyu hi mutongoria agiuka gwake kuria Sagana itondu ucio ni tutho wake ni nyumba gwake aheane solutions ndaugo ringi ni twambiriirie wega twathiite wega kagurikirie ndagitari niguo riri ati ni tuiguaga ni mucemanagia ta nyumba ya njagaira na ihenyene the president tondu athuritwo gikuyu-ini the primary constituency 4.5 million ni andu agwake mugacemanagia tukaiguaga ni muraria na mukaria gikuyu hari maundu manyu ndaugo ringi na ngwenda kwaria na njira huthu twambiriirie wega muno no ni kwaumirire andu aria mendire kwiyagiria na makienda gutua gikuyu kiracemania nigetha kihote gushape politics ya 2022 maria mothe twaragia document iria ciothe twanandika na tuli andika ngureke ngwe tuli athiu Naivasha tuli athiu kuru gwitagwa Gasuti Water tuli athiu Ramandeno maita mangi ingo matandatu kwandika document iriku ka document gakora igwa twaheanaga Nyeri tika undu kambiriria ati muthenya umwe kana utuku umwe no ria twathire tugicemanagia uguo ri tukimiss confuse gwituika andu aya ri maracemania ni kamubango marenda kubanga ki hakigia na njuhiga cieyumiria kari ukaundu kangi ciambiriria kuga riu kwina andu nginya marahura president tugicemania tukiandika nyamu ino ugatuiga kwina andu mareka atia marahura president na nikio ndauga thui itu thiini wa Ugikuyu kana thiini wa Mount Kenya ni ithu enyewe tondu gutire mundu ukenagirira andu aitu magicokanira micemanio eturaga ecemanagio thiini wa bururi uyu uthi Kalenjin kana uthi Kamba kana uthi kuria kungi ni macemanagia no ithu Gikuyu tungicokanira ta tuge andu ma Mount Kenya ni mathie hana uthoma ko ni ibuku ta riri ya BBI nigetha mwerewe wega muke muthomithia andu manyu gutuikaga bus andu ni meyamura mathi gwika atia na nikio waigua ndauga nginya riria andu makatuika magukenerera na gutia na kuhe support andu aria mathura otogu ndagitari augire maheo miaka yake ya wetano tuiguage athuri taya ri handu ha gutuhura riu kuria maratuhura makiuga imundu na tumundu ri
ni gutwita maratwita tau ndagitari agira tutariria atiriri maita meri matatu ni njitite mujumbe wakwa ngamwenderia uria kahua kangiagira ni aremete gwika atia no ucio ni maundu mara tungienda kuigua thiini wa king'ang'a no riu tugituika ona tuga king'ang'a no kuhura uyu mwanake ti mwega riu maratuma nginya anake aitu metigire utongoria he undu ndenda he reciria uma nario inene muno reciria ria regional conversation ati andu aya no nginya maikare thi me region tutige gwiciria kungi tutige gwiciria maundu mangi twanjie regional conversation one BBI ni kuigirirwo kaigirwo metha-ini muthenya wa rucio ikigirirwo metha iguru ri region ino itigwitwo Mount Kenya ri magirwo no ko makiuria keki igigaya no ri muigana wa keki wohana ati regional conversation ndagitari tukamia achieve ri riu ona ni kumaka tondu kuria Sagana marariri ku actually no kuo mangioimire hau kwanja mamenyete tu kwamba gucemania ha ringi nigetha tugie na pre BBI meeting or conversation tondu uria guthiete ri gwiciria it's very unfortunate andu aingi aria turathura makinya kuria ri o toguo muheshimi woiga ri mundu akanjia kuriganirwo athiete hau ni Wanjiku amurehete hau kanjia gwiciria na hake na tondu ungiciria uhoro wa Wanjiku no menya region ino yothe ina Wanjiku riu niho that regional conversation yagirirwo guka no tondu mutongoria witu arorete mathina maria twari namo na mathina maya me everywhere kana Mugikuyu Eldoret kana Mombatha kana Central mathina maya macio kenda ma identifyirwo mothe meho riu koguo ri this is a very good starting point at a vision yeho na road map riu ni njore riu rocio wona yekirwo metha-ini twamenya road map ino ihana atia ri twagirirwo ni gu support that vision tondu kwanjia kumihura na kwanjia kuria niki kiho giakwa data Wanjiku yes ni njagirirwo kuria uguo no anene atongoria na ngwicira nikiona mutongoria roigire atiri tigani guthikiriria politicians tondu politicians ingi makoragwo na vested interest mundu ni arenda kurora niki kiho 2022 gugathi atia no mungi focus na mo empower mundu uria ukuheaga kura ona hindi 2022 ndugakorwo kinidi gwika campaign icio nene tondu andu ni makuonete ni monete uria wikaga ni monete meciria maku makorwo me meciria mega ma Wanjiku koguo gwiciria atiriri as a region ni twagirirwo muno to rethink tondu it's unfortunate riu twina leaders yamwe kwiragwo voters get leaders that they deserve tondu no ithe twakimathurire no twaikia maitho na thutha ri ni tukuona gwi kundu gutathire wega oguo gutwikire ungithekania no korwo ni kire na gwiciria maybe this is based na the fact that andu ni stressed riu andu menda matoka baratha ri mathie magathekio handu ha ma discuss real issues riu gwiciria ona aspect ya ku empower Wanjiku ni very important nigetha Wanjiku agakorwo a good consumer wa public policy undu to yo BBI Wanjiku akagia na maitho makuona what is here for me you know no ri Wanjiku agikorwo ti mundu enlightened muheshimiwa wa itura riwe guka amuka kafe depending na interests ciake tutwike ni turahura BBI no tutiambite kukagua turore kana ni kindu kiega kia the region koguo ni no hoe muno atongoria central mwagirirwo please mwirutire to empower Wanjiku understand what is there in the BBI nigetha tumenye tukumi support cause it is helping Wanjiku no tutikuga tumihure ati tondu ndira teithia mo leader frani because they are asking what is there for me as leaders already they have the positions rikugo magirirwo gukorwo magitetera Wanjiku yes tondu ngerora those I'm taking you back to that communique higo ciothe tondu ma problems ijora cia identify rori ni kwanja ni ndariritire muno nacio tondu tungi empower institutions citu for example agikorwo ni elections vote ya mundu iga count na ukamenya ni account na ungikorwo no waigua ndi na account we na institutions ungithie ku redress uthio mere you know oko ni ta magoti-ini thikũ icio no ngĩtunywo mũgũnda nĩ mũndũ rĩ ona kaba wagĩte gũthiĩ gũthitanga tondũ kinya ũgakua cira ũcio na ndũgakorwo ũtatuĩtwo you see so institutions ciĩ bata mũno tondu ona korwo no mũririkane hĩndĩ ya Al Gore na Bush rĩ ithe matiathuranire makĩremana na Al Gore akiuga nĩ niĩ ndawi nake akiuga nĩ but bũrũri waturire institution ikĩruta wĩra
magithie kinya Supreme Court igituore yatuire na gutire mundu aikeirio mahiga kana waruire kana wira no riu ungirora andu matire mawira matukane kuhingwo marahingwo ona guku ma shopping malls ungithie maingi ni empty kwina thina kwoguo no muhaka to address that big elephant in the room thina ucio tumenye ungitatua atia na tondu riu we have a starting point wina BBI let's wait for it rucio launchwo tucoke tuthome keenly na ingi appeal Wanjiku hari ori thoma nyamu ino withomere gwiciria literacy rate ya Kenya ni very high gutire mundu tangihota guthoma withomere wambe umenye na next time ukamenya ti cartoons iria iroka guguthekia you have to be sure mundu uria ureka hau ni mundu ungika registration ungika oversight na ni mundu ungiko represent wahingia marundu macio matatu tuguthi uguo tuthondekete Kenya iria turenda yes Ngiugia atiri engemwe jikerie tombe turi he thitima tabarira yake muri reke tuikerie